Thengiũ mũno mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Inooro TV harĩa hothe ũrĩ, nĩ gĩtĩo kĩnene mũno gũikarania na ithuĩ na nĩ ũndũ ũcio tũkaũkenera mũno makĩria. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Lawrence Kamanda wa Mũriũki, nĩ wa kuma kũrĩa Kagumo, Kirinyaga Central, Kirinyaga County, na nĩ mũhũri biacara oho ningĩ no mũteti. Ena kĩũria ndatũmĩrwo nĩ mũndũ ũretwo Mũrĩmi. Mũrĩmi nĩ wa kuma itũra rĩa Kĩanjege. Mũrĩmi aranjĩra ngũria atĩrĩrĩ, Mũriũki, ayuthi na atumia nĩ makũrorete igũrũ, ũngĩkathurwo ũgateithĩrĩria atĩa harĩ kũnyitithania andũ a Kirinyaga na kweheria mũgayũkano ũrĩa ũkoragwo Kirinyaga? Ndĩ ta mũtongoria wa Kirinyaga, nĩ njagĩrĩirwo kũruta wĩra hamwe na county government tũtikarehe ũgayũkanio mũingĩ. Ona tũgĩkorwo na ngũrani citũ na ateti arĩa mangĩkorwo ho kana atongoria, tũige Wanjikũ mbere, tumenye tũthurĩtwo nĩ andũ arĩa matũthurĩte tũmarũgamĩrĩre na tũige ngũrani citũ kando. Ũguo ni ndĩ tayarĩ gũkaiga ngũrani iria ikorwo nacio na ateti arĩa angĩ na anene arĩa angĩ kando, tũrute wĩra na thirikari, tũrute wĩra na county government na anene arĩa othe a Kirinyaga Central. Yuthi ũrĩa tũngĩmateithia, yuthi hena yuthi mena taranda different. Taranda icio tũngĩhota atĩa gũcinyita matuĩke andũ a bata bũrũri-inĩ? Hena andũ mena kĩheo gĩa kũina, hena andũ mena kĩheo kĩa wĩra ngũrani ngũrani. Rĩu ũrĩa tũgwĩka nĩ atĩ tũgũkorwo na kĩndũ gĩtagwo camp, tũgathiĩ boot camp, tũkamenya andũ aya mena nĩ atĩa menaguo mangĩkĩra bũrũri matarĩ ma tũmateithie either na ũtaro na capital, tũthondeke kĩndũ gĩtagwo youth empowerment fund, tũmateithie. Okorwo nĩ atumia mena ngurubu tofauti tofauti, tũmarehere gĩthomo, okorwo nĩ gĩa table banking, tũmarehere technology ingĩhota gwĩka atĩ kũmanage mbia ciao, kũgĩa na ũtheri maũndũ-inĩ marĩa mareka. Nĩguo. Ĩĩ. Priority kana maũndũ marĩa magĩrĩirwo gwĩkĩrwo mbere kana gũkuo na ũritũ mũno Kirinyaga Central nĩ marĩkũ? Nĩ infrastructure, tondũ kũndũ gũtarĩ barabara gũtingĩrutĩka wĩra. Infrastructure na gĩthomo onakĩo, hena irathi ci itũire mabati o ma 1980s matarĩ macenjio, irathi iraura. Kirinyaga? Ĩĩ. Irathi iraura? Ĩĩ. Cioro riski, indo ta icio nĩ ciagĩrĩirwo gũthondekwo nĩguo gĩthomo gitũ kĩagĩre. Hena thitima nĩ ikinyĩte, no ũgakora thitima ĩyo ĩtĩrĩ ĩrakinya, ĩtĩrĩ ĩrekĩrwo irathi-inĩ. Ta rĩu hena kĩrathi ndĩrateithirie kĩa Rugo Primary, thitima irekĩrwo irathi, thitima ĩratũire cukuru no irathi itirĩ thitima, na no waya tu ĩrendekaga ya kĩndũ 15,000. Ndĩrateithĩka, ndĩrahota kũheana mbia icio, irathi irekĩrwo thitima. Rĩu no kanjeki kanini karendeka kũndũ na kũndũ. Koguo gĩthomo na infrastructure na kĩndũ kĩrĩa sewer line. Kirinyaga twĩna thĩna, tarĩu ona mocarĩ tũtũire fridge mĩaka 4. Mocarĩ ĩrĩkũ? Mocarĩ ya Kĩrũgũya ĩtũkorwo na fridge. Ũguo Ũcio githĩ ti wĩra wa county kana? Na county no ndĩ ingĩtuĩka mũthure no hote gũtũma mũgambo wakwa hau. Atia Njiguĩke. atia na we we wathurwo kũrehe maũndũ maku thĩinĩ wa bunge ya bũrũri no ti Kirinyaga, na macio nĩ maũndũ ma county. Wĩra ũcio andũ a Kirinyaga rĩ nĩ marathĩnĩka mũno na wĩra ũndũ ta ũcio no warĩrĩrio nginya mbunge. Atia tatwĩre mũmbunge na itemi rĩrĩkũ harĩ maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩkwo nĩ county government? Mũmbunge ena wĩra wa oversight, nĩkĩ gĩtũmĩte gũtikahanĩke ũguo. Mũmbunge ena hinya wa kũũria kĩũria, ena hinya wa kũũria kĩũria nĩkĩ gĩtũmĩte Kirinyaga gũtigakorwo na mocarĩ itigakorwo na fridge mĩaka 4. Ena ũndũ ũcio wa kũũria kĩũria kĩu na no athikĩrĩrio. Hena mũyuthi hena thiĩ na mbere. Na no arute wĩra, no angĩkorwo ena ũiguano mwega na county government no ahote maũndũ macio no mahote gwĩkĩka. Ĩĩ. Okay, ngucanio yũkagĩra ha kwa maoni maku gatagatĩ ga atongoria arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩrehe maũndũ thĩinĩ wa bunge ya bũrũri nĩ gũkũ Nairobi, na arĩa mathurĩtwo thĩinĩ wa county? Nĩ kwĩyenda. Mũndũ angĩaga kwĩyenda mũno ige mwĩtĩo wake kando, no ahote no andũ no mahote kũruta wĩra hamwe. Nĩ kwĩyenda. Kwĩyenda. Aya, Wanjikũ rĩ, Wanjikũ e Kĩrũgoya Nĩ arakena mũno, arauga nĩ araigua inspired nĩ ũndũ wa business ideas, araigua cikĩmũingĩra kũmũingĩra. Hihi mũyuthi ũyũ wĩ kũrĩa Kĩrũgoya rĩ, nĩ idea ĩrĩkũ ũngĩmuongerera ya kaũndũ angĩka one kĩndũ? Ta rĩu kwĩna internet, kwĩna mĩkawa, ta rĩu ũngĩthiĩ kũu Kĩrũgoya kwĩna mĩkawa ĩtarĩ na customers. Njĩra ĩno ya Sagana ĩna mĩkawa mĩega mũno ĩtarĩ na customer. Mũndũ angĩrutĩra uge nĩ ngũgwethera customer, ona tigaba akinyite kĩbaũ andĩke hau ũkorĩ ready breakfast, lakini ndekũheo kĩndũ nĩ mwene mũkawa. Kau nĩ ka idea kamwe. No ingĩnyita kĩbaũ kĩandĩkĩte ready breakfast, rĩu o ndarehe customer ngarĩhia mũndũ ũcio mwene mũkawa igana igana igana, gwĩkinya hwaĩ-inĩ ndĩgũkorwo ndĩna kĩndũ. Kwĩna idea nyingĩ mũno mũndũ angĩruta atige gũikara mũciĩ akiuga gũtirĩ wĩra. Mahĩra mekuo, mahĩra mekuo. Na nĩ tũgũka na mũtambo wa andũ arĩa mena skills tofauti tofauti meyandĩkithie. Tũgũthondeka internet-inĩ website ya andũ meyandĩkithie, na tũtikari marĩhagia, makandĩka skills ciao hau, nao andĩki makanyitana nao. Andũ a Kirinyaga Central nĩ ngũmathondekera mũtambo ũcio. Ta tũrĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda maigue meiguĩre. Nĩ tũgũcoka tũke na mũtambo ũngĩ, ĩini arĩa mena rwĩmbo mahingĩrĩrie ngoro-inĩ ciao, moe thimũ, mahũre thimũ maine, na ithuĩ timu yakwa ya kũrĩa nĩ ĩgũthikĩrĩria rwĩmbo, igua rwĩmbo rũu nĩ rwega, ĩhote gũteithia mũndũ ũcio aruta rwĩmbo rũu. Hena tũmaũndũ tũingĩ twĩna tuo. Wauga atĩrĩ, andũ matigũikara mĩciĩ o ũguo makiuga gũtirĩ mawĩra. No nĩgetha mũndũ agĩe na meciria ta macio wĩnamo, no nginya mũndũ akorwo umagarĩte. Ndũngĩikara ningĩ mũciĩ oro ũguo ũgĩe na ideas ta icio ũrageria gũtũtarĩria. Na tugaga gũtirĩ na mawĩra tondũ thirikari ndĩratũthondekera mawĩra. Ũngiuga atĩa? Mũndũ nĩ anyite thimũ yake, andũ aya mena thimũ cina nginya internet, Facebook, kila kitu, eke research, nĩ atige gũikara na thimũ ĩyo amĩhũthĩre o entertainment. Nĩ anyite thimũ yake ethomithie nayo na orie njĩra. Mũndũ angĩkorwo ũrĩte nĩ orie njĩra. Ta rĩu ta nĩ ngũheana namba, nĩ ngũheana namba ciakwa cia ofici yakwa, nĩ tũgũciĩkĩra thĩinĩ wa Facebook. Mũndũ akoria kĩũria kana ona agatype Facebook. Andũ aya nĩ tũkũmateithia tondũ ndĩronire ndĩikara Nairobi, nduta wĩra gũkũ, ngĩcoka kũrĩa ngakora maũndũ matemega. Rĩu ndĩrenda thondeke kũrĩa gwitũ mũciĩ kwagĩrĩre. Haya, he mũndũ nake watũma ndũmĩrĩri haha, aretwo aretwo Mũrĩithi. Mũrĩithi arauga atĩrĩrĩ, kwa mawoni maku rĩ, nĩ ũrona ta kũrĩ na mentors kana andũ marĩ kĩrĩo-inĩ cia ũtongoria mangĩhota kũnyita yuthi anake ana airĩtu aya guoko mamonererie gacĩra? Nyingĩ mũno, na nĩ ngũmarehera o. Andũ aingĩ no mena ngoro ya gũteithia, no andũ aingĩ mararuta wĩra maruta wĩra wao Nairobi. Rĩu andũ aya no tũmanyitage tũgoka nao na kũu tũkamarehera yuthi, mayuthi makorio ũtaro na makaiya mweke. Bwana Kamanda wa Mũriũki, wĩ wa kĩama kĩrĩkũ? Jubilee. Nĩkĩ? Jubilee nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩrehete maendeleo maingĩ mũno Kenya. Nĩwakĩona nĩ marekire reri, na ona kũrarĩ ona challenges, na ndĩrona mĩaka 5 ti mĩiganu ya gũkorwo marehete ngũrani ĩrĩa ĩrendeka. Ũguo mangĩongererwo mĩaka 5 ĩngĩ no mahote gũtũkinyia harĩa maugĩte megũtũkinyia. We mwĩki wa mathabu nĩguo? Mũhũri wa biacara. Reri ĩno ĩgũteithia andũ a Kirinyaga Central atĩa? Indo iria ciothe ciendagio Kirinyaga maduka-inĩ ciumaga ciũkagĩra port. Koguo ngarama ya kũrehe indo ici ingĩthiĩ thĩ. Okorwo nĩ fertilizer yumaga na kũrĩa nja, okorwo nĩ nguo ici twĩkĩraga ciumaga na kũrĩa nja, onokorwo nĩ thata ĩno. Koguo indo ingĩhota thogora ũthiĩ thĩ, nĩ tũkũhota gũteithĩka. Okorwo nĩ mathaa marĩa tũhũthagĩra gũthiĩ ta Mombatha, nĩ gwĩka atĩ nĩ kũnyibanyiba. Okorwo nĩ rori, hena ahũri a biacara mathiaga kuoya indo kũrĩa Mombatha mahũthagĩra barabara. Rĩu rori ciao itigũcoka gũthũkanga. Ũguo ina direct impact. Ndũrĩ wika thĩinĩ wa Jubilee, kwĩna andũ angĩ. Ũngĩkaga tigiti ũgeka atĩa? Gũthiĩ na mbere na gũteithia yuthi, gũthiĩ na mbere na gũteithia atumia, women empowerment, gũthiĩ na mbere na gwaka bũrũri harĩa hothe ngakorwo. Nĩ ũrĩ warũgama rĩngĩ? Nĩ ndarũgama rĩngĩ. Rĩrĩ nĩrĩo rĩa mbere. Na ũronire ũgũka ũhĩtũkĩte na kĩa Kirinyaga Central. Ũronire wanjĩrĩrie na kĩu? Nĩkĩ? Tondũ kĩu nĩkĩo ndĩronire ndingĩhota gwĩka atĩ gũteithia andũ aitũ nakĩo wega kũhĩtũkĩra ũndũ ũyũ wa kũingĩrire rĩ? Ũndũ ũyũ ũtũrĩte ndũrĩte naguo no kahinda gatiakinyĩte tondũ kũringana na biacara yakwa harĩa yakinyĩte ĩtiarĩ tigwo yarĩ o nyondo-inĩ no nĩ ndonire no ĩtigwo hanini atĩ yarĩ kũ? Yarĩ nyondo-inĩ no rĩu nĩwona no ũmĩtige hanini wambe ũthiĩ maũndũ-inĩ ma biacara tondũ ndutĩte biacara makĩria ya mĩaka 10 na rĩu nĩ ikinyĩte handũ ikahota kwĩrũgamĩrĩra. Onakorwo mũmbunge tu ũrarũgamagĩrĩra kĩgĩna gĩa CDF atĩ kũgaya mbeca rĩ arĩkoragwo arĩ patroni rĩ, andũ a Kirinyaga Central mangĩkorwo na mwĩhoko ũrĩkũ atĩ ndũngĩoya mbia ciao ũthiĩ biacara-inĩ na we mũhũri wa biacara? Reke njuge kĩndũ gĩtagwo my track record kũrĩa guothe hĩtũkĩire ngorwo gũtirĩ handũ ndĩ ndahutania na mbia cia mũingĩ onokorwo nĩ ngoretwo ngĩruta wĩra na thirikari hana nĩ ũndũ wa wĩra wakwa tondũ thirikari nĩ customer wakwa na koguo mũndũ angĩrora kũrĩa nyumĩte no amenye kũrĩa tũgũthiĩ gũtirĩ mbia cia mũingĩ ngũhutia na ndĩrenda kũrutĩra andũ wĩra. Mangĩgũthura nĩkĩ matige arĩa angĩ? Mathure tondũ niĩ nĩ ngũmathondekera bũrũri wa Kirinyaga Central ayuthi nĩ mekũgĩa mawĩra na ngũruta wĩra na anene arĩa angĩ na nĩ ngũmathikĩrĩria ndikumekera ũrĩa ndĩreciria na ngũkorwo mũndũ wĩ hakuhĩ nao no tũraria tũgacira hamwe. Haya, thengiũ mũno Wilson Njenga. Rĩu ndĩ gwa Facebook. Wilson Njenga arauga ũcio arĩ na ũtongoria kĩoneki gĩa kũhonia mbeũ njĩthĩ arĩ nakĩo. Njũgũna Koigo from Kakamega, thengiũ mũno ndona ndũmĩrĩri yaku. Mũndũ gwĩtwo Kanya John arauga Kamau ti itherũ rĩho mwonjoria nĩ akamagwo maita maingĩ mũno mwaka ũngĩgathira. Ti mũhũri biacara akamagwo gũkamwo nĩ thirikari ciothe. Ũyũ gwĩtwo Kanya John atũma ndũmĩrĩri yake arĩ kũrĩa Naikuru. Macharia Gacibiri arauga we nĩ plumber na arĩ kũrĩa Kĩrugoya. Nĩ tũgũcemania nake. Nĩ atũma namba yake gũkũ gwa Facebook ũguo no ngũnengere nĩgetha ũkĩmũteithĩrĩrie tondũ akiuga nĩ ũragĩbatara andũ acio. Business license nĩ kĩ? Business license hena maita merĩ, hena ya county government na hena ya wĩra ũrĩa we ũrenda kũruta. Ta rĩu ũngĩenda kũiga TV nĩ ũkũ need license ya kuma kũrĩa gwĩtagwo CAK. Ũguo hena license ya kĩwĩra, hena license ya county government. Aya, thengiũ mũno. Harĩ ũhoro wa andũ megwĩtwo atĩa, harĩ ũhoro wa ahũri biacara gũkorwo makĩrĩhio igoti mũno rĩ, kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo atĩa? Andũ kwanja arĩa marambĩrĩria biacara nĩ magĩrĩirwo kũheo kamweke ambe marute mĩaka igana ũna matekũrĩhio tondũ mũndũ akĩambĩrĩria gũkamona ndarĩ arenyitĩrĩra nĩ ekũgwa. Ũguo niĩ no njuge maheo kamweke, maheo grace period mambe marute wĩra macoke rĩu makinya handũ hana mambĩrĩrie kũrĩhio. Nĩguo. Thengiũ mũno. Ndĩrenda gũkũhe mweke ũyũ Bwana Lawrence Kamanda wa Mũriũki uge ũhoro na warĩrie andũ ethĩ tawe na warĩrie andũ a Kĩrĩnyaga kwanyu. Andũ ethĩ na ndingĩmera nĩ atĩ kwĩna hope. Business idea no icenjie ũtũũro-inĩ waku na no icenjie andũ arĩa angĩ, no icenjie society na no tũkũrie bũrũri witũ ũngĩhota kwonjorithia. Na andũ a Kĩrĩnyaga mũndũ nĩ kamanda, ũguo nĩ mũramenya MP wanyu nĩ kamanda mwaka ũyũ, mũtikarore mũndũ ũngĩ, kamanda nĩ ekũmũrutĩra wĩra ũrĩa wothe mũrenda ũrutwo. Aya, thengiũ mũno. No ndĩgũcaria rĩngĩ nĩgetha ũgĩcemania na arĩa angĩ maragĩcaria gĩtĩ tondũ ndũkĩrĩ wika, nĩgetha onao tũkĩigue ũrĩa mekuga. Thengiũ mũno. Ũcio etagwo Lawrence Mũriũki wa Kamanda, nĩ wa kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga County. Pastor Joyce Kariuki na bendi yake nĩ megũka matũinĩre nyĩmbo cigana ũna ciĩgiĩ ũhoro wa wendo. Ona ndamarora ndĩrona mehumbĩte nguo ici ndune cikoragwo cikĩhumbwo mũthenya ta ũyũ wa Valentine. Niĩ no harĩa rangi wakwa nĩ mũkĩũ nĩ ũrĩkũ ũtagĩtwaranaga na ũyũ mũtune. Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ megũkorwo na mũthuri wĩtagwo Kĩmani wa Kĩarie, nĩ wa kuma kũrĩa Murang'a County, makĩrora ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi. Na nĩ ũrĩmi wa mboga cia rangi. Mboga cio ikoragio cia rangi na cikoragwo ci njega mũno na cionaga thoko na ihenya mũno na ci mbeca nyingĩ. Niĩ ndithiĩte ndĩ o gũkũ, njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, rangi no ũragacĩra.